Kuma muthenya wa ira mathaine ma utuko Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ukinyaniria no muthi ndari aramenyeka kuria angikorwo ari kuma mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji aruta thamaji ya guikio ngono kwa Waititu na mutumia wake hamwe na maabitha angi a thirikari ya kaunti ya Kiambu. Aya othe magikuruhanio na ngukumio ya muigana wa ciringi milioni 588 uheani-ini wa kandarathi cia waki wa barabara kaunti-ini ya Kiambu. Waititu akoretwo agiethanwo nake mari hamwe na mutumia wake Susan Wangari ugituika aya niyo ekwirwa nene thiini wa ngukumio no hamwe na ekwirwa angi 10 aria mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji arathanire maikio ngono. Hari ekwirwo 12 aria kamiti ya IECC irathuthuria atatu no maikitio ngono muthenya wa umuthi aria ni hamwe na Charles Buthia Chege, Joyce Ngina Musyoka na Simon Kafosho Kang'ethe. Kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kamiti ino ya IECC ihithuritie ati ni kwari na uheani wa kandarathi hatari kurumirira mitaratara iria yagiriire kuri kambuni ya Testimony Enterprise Limited waki-ini wa barabara itiganite kaunti-ini ino, undu uria wacungiriirie ciringi milioni 588 kungumio. Ici ciothe ni project cia andu acieta guku Kiambu kuri andu mokiraga rucini magaikiria bloggers mbeca matinde makithukiria ritwa. Ekwirwa ya magumirwo ni thitango 7 iria ni hamwe na kwenderera mwena umwe uheani-ini wa kandarathi, gwikuruhania na indo irekirirwo nganja, utheri moru wa wabici, kwĩingĩrania na ungumania mitaratara-ini ya wendia na ũgũri, kwĩgwatĩra indo cia muingi mugarũ na watho, kungumia kĩgĩna kĩa muingi, o ũndũ ũmwe na kwaga kũrũmĩrĩra watho wa wendia na ũgũri. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩronekana ndĩna mahĩtia niĩ ndatwarwo igoti-inĩ ngathindĩte tene ta arũme arĩa angĩ. Angĩ arĩa marethanwo nao ni hamwe na Ruka Mwangi wa Ihenya, Beth Wangeci, Zakaraya Njenga, Anselin Gachukia na Samuel Muigai. Gavana, wamekuuliza nini? Ado-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.